Imenyithia. Kĩmenyithia nĩ kĩndũ kiuge kana kĩandĩke gĩa kwĩra andũ atĩ kwĩna thĩna kana mũtino mbere, kana ũndũ ũngĩ ũtarĩ mwega ũngĩkĩka, na nĩ ta kwĩrwo wĩmenyerere. Kwĩna imenyithia na morirũ iria ciandĩkĩtwo Bibilia-inĩ tũtagĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria thĩinĩ wacio. O harĩa hothe ũrĩthiaga nĩ ũrĩonaga imenyithia ta icio cia gũkwĩra wĩmenyerere. Ningĩ imenyithia icio nĩ ta cia mĩcoro, matawa, ona kana kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Maya nĩ mawatho na mũtũrĩre ma mũtũrĩre o ta ũrĩa tũĩ kuma gwĩ borithi, thirikari, mandagĩtarĩ kana ona andĩkani. Tũngĩrega gũthikĩrĩria maũndũ-inĩ maya no tũrũmĩrĩre ũrĩa tũngĩenda na no hakorwo na mũtino mũnene mũno mbere. Rĩrĩa tũrathikĩrĩria na tũgeka ũrĩa kwagĩrĩirwo, mũtũrĩre nĩ ũhũthaga. Maya nĩmo maũndũ o marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa watho wa kuma kũrĩ Ngai ibuku-inĩ rĩake Bibilia-inĩ. Maita maingĩ andũ aingĩ matirũmagĩrĩra kana kũrikĩria mawatho maya ma Ngai. Ũngĩrora rĩrĩa Ngai atũheire rĩathani rĩa mbere nĩ hĩndĩ ya ũmbi wake, mũndũ akĩaga kũrũmĩrĩra ũrĩa athĩtwo na ũndũ ũyũ ũgĩtũma tũgwe mehia-inĩ manene. No mũhaka tũririkanage atĩ gũthikĩrĩria kana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ngai nĩ ũteithio harĩ ithuĩ. Ta kĩrore ũrĩa Jesũ erire arutwo ake Luka 12:15 agĩkĩmera othe atĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei ũkoroku wa mũthemba o wothe nĩ ũndũ mũtũrĩre ũrĩa wa ma wa mũndũ ndũkoragwo ũthondeketwo nĩ ũtonga ũrĩa enaguo. Jesũ no atwĩrire twĩmenyerere arĩa matũrutaga kiugo gĩake no hinga, Mathayo 24:4. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanahĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Mawatho maya maheanirwo nĩ Ngai marĩ ma gũtũteithia nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete naguo. Hakĩrĩ ũguo, mwĩmenyagĩrĩrei andũ arĩa metuaga nĩo ngai cia gũkũ thĩ, kwĩyambararia, gwĩtĩĩa, kwĩyonaga arĩ na hinya wa mbeca na wa mwĩrĩ, na kuona andũ arĩa angĩ ta matarĩ andũ, agakĩnenehia na akeyambararia igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ othe, ona akeigua atĩ we nĩwe wagĩrĩire nĩ gũtũgĩrio. Ũhoro wa mehia nĩ wĩra mũritũ thĩinĩ witũ tondũ tũrĩ andũ na tũmbĩtwo na mehia, ona tũkĩgeragia gwĩtheria mĩtũrĩre-inĩ itũ tũgatorio nĩ ũndũ wa mehia ma kĩmerera. No tondũ Ngai nĩ mũtheru na ndangĩtĩkĩra mehia na nĩmo makoragwo ho gatagatĩ-inĩ gaitũ nake, magatuĩka kĩhingo kũrĩ ithuĩ nake na tũkaga ũhonokio. Isaia 59:2 yugaga, no rĩrĩ, mahĩtia manyu nĩmo mekĩrĩte mũhaka gatagatĩ-inĩ kanyu na Ngai wanyu. Mehia manyu nĩmo matũmire Ngai amwĩhithe akaga kũmũigua mwamũhoya. Nĩ ũndũ wa ũritũ wa mehia no mũhaka tũrege mũno ũhoro wa mehia mũtũrĩre-inĩ witũ. Handũ ha kwaga gwĩtĩkia Ngai nĩ tũrakanio mũno nĩ anabii. Peter wa kerĩ 1:19. Ningĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya o mũno makĩria, no mũgĩke wega mũno makĩria mũngĩũthikĩrĩria amu ũhana ta tawa wakanĩte handũ nduma-inĩ o kinya mũthenya ũkinye, ũtheri wa njata ya rũcinĩ ũkenge ngoro-inĩ cianyu. Menyera mũno maũndũ marĩa ũiguaga ngoro-inĩ yaku, na ũmenyerere nĩ ũndũ wa mwĩtĩyo, ũiru, mbeca ona kana gũkoroka. No ũrute wĩra na kĩo, ũige mbeca ciaku ona ũgũre indo nyingĩ kũringana na wendo waku. No ũira nĩ atĩ kũrĩ marĩ nacio nyingĩ na itingĩmahe kũiganĩra. Ũma nĩ atĩ mena indo ciothe iria ingĩgũrwo na mbeca kana mũndũ angĩrirĩria no itingĩmahe gĩkeno. Akorintho wa mbere 13:5. Wendani ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna guo mwene, ndũrĩ rũtũrĩko, ndũrakaraga na ndwĩcokagia. Rĩrĩa ũrambĩrĩria kwĩigua atĩ angĩ nĩ magũkĩrĩte, rora mũno kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo na ũcokie ngatho. Ũria Ngai ateithie ngoro yaku na areke wone iheo iria akũhete. Cokia ngatho na ũhoye atĩ nĩ egũtwarana nawe mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na ũhoro wa kũgũtara, Ngai nĩ arenda mũno tũtigane na kũgũtara, twĩrutanĩrie tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũratũma ũtuĩke kĩhingo kĩa arĩa tũtũranagia nao. Rĩrĩa ũratua atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka wa gwĩteithia naguo tiga o maũndũ matarĩ bata.
Kũgũtara nĩ ũndũ ũmwe wa kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda nawe. Gĩa na mweke wa gũteithia kana kũruta wĩra wa Ngai. Hena bata wĩige wĩna hakiri na mwĩrĩ wĩna hinya nĩguo wone umithio. Wĩhoere, hoera andũ arĩa angĩ, hoera bũrũri, hoera bamĩrĩ yaku rĩrĩa wĩna mathaa, na ndũgetĩkĩre ũgũta ũkũrũgamie. Kĩmenyagĩrĩre ũhoro-inĩ wa gũcokaga na thutha kĩroho-inĩ. No ũgwe nĩ ũndũ wa kwaga kũhoya, na no ũgwe nĩ maũndũ marĩa ngoma arakuonia atĩ ndũngĩhota, ũgakĩona ũhinyĩrĩirio mũno. Kũgwa gũkũ no kũrehe mũtino mũnene mbere, na no ũgwe nĩ ũndũ wa gwĩtukania na maũndũ matangĩgũteithia, na ũtũme Ngai age ũgooci thĩinĩ wake, kana ũhĩtithie andũ angĩ na njĩra ĩno. Nĩ ũndũ wa gũtũma ũrĩa, na nĩ ũndũ mũũru wa gũtũma ũrĩa watũkuĩrĩire age gĩtĩo. No hena mwĩhoko tondũ ihinda rĩa gũtuĩrwo, twahoya na tũhere rĩho. Garũrũka, ũthiĩ harĩ Jesũ tondũ nowe wiki wahotire gĩkuũ na wendo ũrĩa mũnene atwendire naguo. Akolosai 2:8. Mwĩmenyagĩrĩrei mũtigatuo ngombo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũndũ ma maheni marĩa matarĩ bata ma maũgĩ ma gũkũ thĩ, marĩa matiganagĩrwo nĩ andũ, na marĩa maumaga kũrĩ maroho marĩa maathanaga gũkũ thĩ, no ti kuma kũrĩ Kristo. Twagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria Ngai wega, no ti kuma ũrĩa thĩ ĩratwĩra twĩke. Kĩmenyererei arata, atĩ no mũhaka twĩhumbe matharaita maitũ mahinda maya moru, o tũgĩkũraga na wĩtĩkio na ũmenyo wa Jesũ ũrĩa watũkuĩrĩire na agĩtũhonokia. Aefeso 6:11. Mwĩhumbei matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩguo mũhote kwĩgita mawara moru ma ngoma. Ũnene, riiri na ũtugi ciothe nĩ ciake hĩndĩ ciothe. We nowe mwene ngumo na ũgooci, we nowe tũrambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nowe twĩhokete ona mĩtũrĩre-inĩ ũyũ witũ. Rĩĩtwa rĩake rĩroneneha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, rĩrokumio na rĩtĩo thĩ yothe. Ameni, ameni, ameni.